kiega turacokeria ngai gatho ni undu wa moyo ona ni undu wa kugukorwo ukirite na tugakimenya ati ngai ndarekanitie nawe mukumbi uri ni baba witu ithuothe koguo ukire na nigetha ukorwo ugietha ufosho waku wa muthenya ndukamake hari ukwambiririe ndirera beu jithi kwansa muno aria mararikirie cukuru tiga guikara oguo ati nduramenya kuri uguthi na aria mararikirie class 8 ri ni mathie thukuru vuthirikari ni naugire gutire mwana utie kuingira cukuru igira thukuru mutumia kana muciari kana guardian wa mwana ucio menya uri mwana ucio kumwethera gya kuria na gya kunywa tu athome na nikio twina umuthi professor Jenga Munene na ni vice chancellor wa Zitec na tukiaria gya hauja ajiriria atiriri githomo ni kindu gya fata muno riria andu matigire kuona mawira ma dagitari ma pilot ma gukorwo makiandikwa arimu ma gukorwo makiandikwa makambuni ri ni mateyaniirie fata wa githomo Africa nduri wae wekirirwo ria kwagirire na nikio rona ati ari ni maratengeranio na wagashifu ana kuni aratengeranio na aciari gucoki gutwara ciana cukuru na ohindiria nayo thirikari irauga githomo ni gya buri hihi thina wiku na kinjira atiriri mundu muthomu ona ngikorwo ni makanga he notigan onagikorwo ni ndereba onagikorwo ni makanga akorwo ni muthomu etereire gukorwo hihi agikinya ikinya riu ringi akoragwo e notigan no cio tari muthomu na nikio turakimunyita ogeni professor good morning morning karibu sana kuhana tia niko muno ndakena ni gukuona na ni ndakena muno zitekni kwega na rutoni marajithie gucoka thukuru na turabirie guthomithia ira ehe koguo mekirathi Mekirathi. Mekirathi magithoma. Riu ri umire mwena uriku? Umire Ruiru. Ruiru? Ee ni kwega ni woka tene ndunanyitwo ni nja. Ni ndawo katene tondu ni thika road ni imuhatikano. Ee. Na kwa ndahota gukinya guku tha ithano. Hey professor angicererwo no tumage. Geithania professor. Geithania ha hau merere toria kuni ki wikaga na nigetha twambiririe. Ee njitagwa Jenga wa Munene. Na ni niyo ngoro de vice chancellor wa Zitec University kuria Ruiru. Kiri thomithagia maundu maingi matiganite maria tukwaria thutha-ini niguo professor aumite mwena uriku gwitu ndaciarĩirwo Gatundu North kundu gĩcagi gĩtagwo Mũkũrũwe no niĩ njikara gwakwa nĩ Mũgũga ona Mũkũrũwe kwarĩ o kuume professor Mũkũrũwe ĩni ni wamenyaga ni ugatuika professor muthenya umwe ukire ugimukirerwo ri ni baba na mamu wanyu baba na mamu wanyu metagwo ati baba itetagwo imunene wa mudia na maitu etagwo Nyambura wa Munene mario ku mario ku mwaredwo na muturire uhana ati na hi yakiri ni ciaku professor weciragia ki twaredwo ta ciana iringi witu ni kwari kahwa na mainafu na ni twahanda marigu na tukahanda mboco na mbembe kogwo wira witu akoragwo na twari ng'ombe cia grade kogwo wira witu akoragwo hindi gutiari maĩ ma mũberethi warĩ gũtaha maĩ gũtuĩra ng'ombe thara kũrĩma waru kũrĩma mbembe kũhũra mboco na gũtema benji cia kahũa gũtua kahũa tũgatwara gĩthii mahĩra mau nĩmo twarutagwo ta andũ arĩa angĩ na rĩu warĩkia tũrũge nginya form 4 warĩkia form 4 wathire kũ ndarĩkia form 4 ndathire thukuru ĩtagwo Kenyaga High School kũrĩa ndekire kĩgerio gĩakwa kĩa A level 1978 na ngĩhĩtũka wega mũno niĩ ndatongoretie kĩrathi gitũ ngĩthiĩ yunivasĩtĩ ya Nairobi gwĩka degree ya veterinary medicine ndarĩkia gwĩka degree ya veterinary medicine ũgĩũka Nairobi rĩa mbere nĩndokĩte rĩa mbere kuona mayanko arutaga wĩra wa KCC koguo nĩndokaga kũmuona kũmũcerera koguo rĩtiarĩ rita rĩa mbere gũka Nairobi no gũgĩũka atĩ nĩ niĩ ndĩrehete ndokire hĩndĩ ĩyo ũkĩrĩkia cukuru wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ warĩ wa gũthomithia ndirĩ ndaruta wĩra ũngĩ niĩ mĩaka yakwa yothe ndutĩte wĩra wa gũthomithia yunivasĩtĩ kuma 1984 nginyagia rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ warĩkirie ũguo na ũgĩtuĩka mwarimũ ngĩtuĩka mwarimũ wee wĩ mũrathime wee warĩ o profesa haya rĩu rĩ twambĩrĩrie rĩu nginyagia harĩa tũkwambĩrĩrie hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya tene rĩ aciari nĩ monekaga kũng'ang'ana mũno gũthomithia ciana gwitũ ũngĩatĩrire thukuru baba no akũhũre mũno ĩtiguo nĩ ha balance ya aciari na gĩthomo yorĩire tondũ thaa ici nĩ ũrakĩona cibũ arateng'erania na aciari kũmathomithia nĩgetha ciana ithome
Nyonaga bururi witu ta wagire kigecage agithomo ri atwekireire mbia cigituika githomo ni kiaga value a ko wira ndu mudana ndiko wira uri guthomagira na uingi wa namba hingo ciothe thi yothe andu matithoma githomo ni getha mandiko andu mathoma githomo ni getha mathondeke mawira niguo na riu thina ni ati andu aingi makoragwo mena meciria ati wathoma thukuru no nginya wone wira kuligana kiwathoma no guo tiguo niguo githomo kiheanagwo ni getha kihingure meciria ma mundu niguo meciria ma mundu mahinguka monaga opportunities nyingi muno tari ungithi internet ini gutire kindu utangiona na mundu ri mundu utathomete ndangimenya internet ĩngĩmũteithia nake no mũndũ ũrĩa ũthomete egũthiĩ agakora kũrĩ andũ maroiga ngũkũria makunũ na makunũ matirĩ kĩndũ mendaga megũkũrio raithi makũrio nyũmba ya ndoro matigũkenda nyũmba ya mahiga kũrĩ maũndũ ũngĩka ũige thungura ũige maũndũ marĩa mangĩ wanjie biacara kũrĩ andũ mareka nyamũ ĩno tũreta business process outsourcing ũgakorwo ta rĩu ũrarutĩra mũndũ erũraya wĩ gwaku nyũmba no mũndũ ũratungata erũraya tondũ wĩna gĩthomo koguo mawĩra ma mũndũ mũthomu matihingĩrĩirio mĩhaka-inĩ ya Kenya koguo mentality ya Kenyans mathomaga mone wĩra mathomaga mone wĩra no handũ ha gũthoma nĩ getha mathondeke mawĩra na mone mĩeke ĩrĩa ĩngĩ ĩkuo tondũ mĩeke ĩrĩa ĩkuo nĩ ya thĩ rĩu thĩ nĩ yanyihire maũndũ marĩa mekuo marĩa marekĩka ũmũthĩ Kenya nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra wĩ Australia mũndũ wĩ Australia nĩ egũkorwo akĩruta wĩra Europe mũndũ wĩ Europe nĩ egũkorwo akĩruta wĩra Kenya no ndoimĩte harĩa arĩ ona ndoimĩte nyũmba gwake nĩ ũndũ wa gĩthomo nĩ ũgũcenjia menda nĩ hahatiganire nĩ ũgũcenjia meciria ma Kenyans na mũno mũno aciari meciria mau rĩ tũgũcenjia tũkũruta wĩra ũcio tũnyitanĩire aciari arimũ thirikari mũndũ wothe wĩna ruhonge handũ ekũnyitire ũhoro wa gĩthomo nĩ ekũruta wĩra wa gũcenjia andũ aitũ ongorwo nĩ arimũ monie ciana bata wa gĩthomo na gĩthomo nĩ gĩake aciari nao maringĩrĩrie ciana ũhoro wa kwĩraga mwana gĩthomo gĩtirĩ bata tondũ we ndũrenda kũrĩha thukuru na tondũ atĩ mwanake wang'anie ndanona wĩra njũragia atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ hena maũndũ merĩ marahiana matiganĩte mũno andũ arĩa marandĩkana nĩ marenda andũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda kwandĩkana no matirona kĩ naguo kũrĩ andũ aingĩ mũno maretha mawĩra na matirandĩkwo na kĩhĩngĩca gĩkĩ nĩ nguona niĩ kĩndũ kĩmwe gĩtomete nyone kwĩ na ũtiganu mũnene nĩ wĩhokeku tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kwandĩka mũndũ no ndũngĩmwĩhokera wĩra weta rĩu wĩ gũkũ Kameme no ũkorwo wĩna mbia bengi ũngĩanjia wĩra ũtigĩre mũndũ kĩũria wamũtigĩra rĩ nĩekũruta wĩra ũcio rĩu koguo hena maũndũ matiganĩte marĩa maratũma gũkorwo mũtee mawĩra ũndũ ũmwe nĩ kwaga wĩhokeku ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kwaga gĩthomo gĩa kũigana ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo meciria maitũ mahingĩtwo nĩ kwaga woni na woni ũcio ũrĩonekaga nĩ mũndũ ũthomete na koguo opportunities iria ciikuo kana mathenya marĩa meku makũruta wĩra nĩ maingĩ mũno gũkũ thĩ koguo rĩrĩa waigua mũndũ agĩkwĩra gũtirĩ wĩra ũngĩcoka ume nja ũgũkora kwĩ kũndũ kũrenda kũhatwo ũkore gwĩ kũndũ kũrenda gũthambio ũkore kũrĩ mũndũ ũrenda gũthondekerwo ngari na ta rĩu no ũkorwo umaga kwanyu ũgakorwo ũkiuma mwena wa itherero wa Nairobi Eastlands kana ũgĩthiĩ Westlands gũthondekerwo ngari kana mũndũ wĩ Westlands ũkona auma kwa Westlands agĩthiĩ thika gũthondekerwo ngari nĩ kuga kũu nĩ kuma na bata wa gũkorwo na makanika the question nĩ rĩrĩ kũregire gũkorwo kwĩna makanika nĩkĩ Professor no nyende tũingĩrĩre thĩinĩ wa mĩtaratara ya gĩthomo kwĩna mũtaratara ũyũ ũrenda kũninwo wa 844 kwĩna mũtaratara mwerũ wa 2663 twambĩrĩrie na wega wa mũtaratara wa 844 tondũ wĩ professor na nĩ wĩikarĩte gĩthomo-inĩ rĩ mwena ũrĩa mwega wa 844 nĩ ũrĩkũ 844 nĩ programu njega na nĩ ngwenda reke reframe your question namba ya mĩaka ĩ bata namba ya mĩaka ĩ bata kana nĩ tu kana nĩ 6 kana nĩ 3 whichever system kana nĩ 4 the question is never the number of years namba ya mĩaka ndĩrĩ bata
gidhomo giyothe kiroragwo content na gidhomo ki content ile yaiho nio ifata kwi namba ya miaka na kuoguo rire andu mekuga 844 ni juru kana ino ikuo ni njega the only question which twagirwo kiuria kiria twagirwo ni gukotu kiuria niki kirathomithio thiini wa gidhomo ki undu mwingi kwira ni ati gidhomo gitu ni gikoretwo ki very heavy na thiori gathomithia thiori nyingi muno maundu maingi ma thiori na rimwe gikaga touch ya hands on uhoro wa kumenya wira kuruta wira ithu ugwo ndakwira ni gukama twakamaga tugatema mitaro ya veji ya waru na egatemwo wega I mwirungaru na rurigi nekerwo uriku ni uyu na iwaru igutigana ou umuthi uguthii ugakora andu ni marahanda kiwaru kimwe ijirathatu na kiria kingi koguo tukuma tuviri ona itigituika mbegu ndenda kuga atiriri rekei tutige kugio ni miaka tutige kugio ni miaka ya tondu ithuĩ tondu twathomire nithiathire natharĩ hĩndĩ tũgũtiathiaga o natharĩ ndathire ndenyita gũtũ ndenyita gũtũ ngĩoneka nĩ ng'imarĩte wa gũthiĩ kĩ ũgũthiĩ kĩrathi kĩu ngĩthiĩ wanu o andũ maumaga natharĩ magathiĩ matiathiaga natharĩ niĩ ndiathire natharĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ class 1 na no twathomire tũgĩthoma mĩaka mũgwanja tũgĩthiĩ kĩgeranio gĩa kuonania kana wĩ mũgima rĩu kĩrĩa ndĩroiga nĩ rĩrĩ twarutagwo maũndũ practical ithuĩ nĩ tweka indo ta handicraft maitũ ndathondekaga mũiko nĩ niĩ ndathondekaga na ĩtũĩ nginya gũtuma na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ gĩbungo gĩakwa gĩtingĩtuĩka nduĩke atĩ ndingĩtumĩrĩra na ũmũthĩ no wone mũndũ ũrathiĩ gũtwara kĩbungo kwa bundi tondũ ona ndoĩ uthiĩ ũrikagio cindano-inĩ atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mweke ũcio thirikari ĩrĩa yaheana wa gũthomithia kĩndũ gĩtagwo competence based learning ũkamenya kĩrĩa ũrathoma nĩkĩ nĩ mweke wa goro mũno na nĩ kĩndũ thirikari yagĩrĩirwo gwĩkĩra manane mũno nĩgetha mũndũ athoma ongo arathoma wĩra ta ũyũ wa mũndũ wa studio agakorwo atĩ no ahote gĩthomo gĩkĩ kĩa 844 professor gĩokire gĩgĩtera practicals gĩatereire practicals rĩrĩ nĩ aciari nĩo mateire practicals atakĩrĩo marĩ mokaga gwĩka home science kengwĩre tondũ ngoretwo kuo na ciana ciakwa nĩ ithiĩte nĩguo mwarimũ na mũciari mwarimũ mwana akerwo thiĩ ũthondeke mũiko agathiĩ gwa carpenter agathondekerwo mũiko mwega ũrĩa ũthondekire mũiko nĩgetha ahĩtũke kĩgerio ũrĩa ũthondekire mũiko na nĩwe ũthondekire na nĩ mũgonyoku rĩ akaheo max nini na ũrĩa nake tondũ mũiko wake nĩ mwega akaheo kĩ ciothe kwerwo andũ meke crochet rĩ kana matume indo rĩ ũyũ agatumĩrwo nĩ professional nake ũrĩa rĩu tũkĩdilute tũgĩtuĩka twĩ concerned mũno na max atĩ mwana no nginya ahĩtũke nĩgetha athiĩ kũna rĩu ũhoro wa ũmenyo rĩ ũkĩehera tondũ ũngĩrora policy iria ciathondekete 844 ciarĩ policies njega mũno 844 yathondeketwo wega mũno korwo nĩ yarũmĩrĩirwo ũrĩa yandĩkĩte ona ĩno rĩu mũracenjia ĩracoka o harĩa mwarĩ ũguo mwendaga gwĩka na 844 rĩ nĩho mũracoka no tiga no gũcenjia tũratinda tũkĩiga atĩ hena difference rĩ competence iria cienda gũthiĩ wa 844 no reke njũrie atĩrĩrĩ nĩgetha tondũ 844 yarĩ o kuona hĩndĩ ĩyo aciari ona matiakĩrĩa canuku ta rita rĩrĩ rĩ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ maneagĩrwo mũiko magacokerwo rĩ thaa ici ona matikũkĩreherwo kuma China ndĩrĩga atĩrĩrĩ nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe andũ mangĩaria ũhoro wa ma nĩ matũraga ta bũrũri nĩguo andũ mangĩaria ũhoro wa maheni ona wonekete ta wĩ na ũguni mũthia-inĩ kũkũra mũgoraga koguo ne he kĩndũ kĩmwe mũthoni andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka meyũrie kĩũria kĩmwe ndaria ũhoro wa ma rĩ ũguni waguo nĩ ũrĩkũ ũguni nĩ atĩ mũndũ ũcio ekuma oĩ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kuma ndaria maheni ekuma oka wageria kũmwandĩka ũkona ndangĩhota gwĩka ũrĩa ũreka na nĩkĩo rĩu ũronie thirikari ta rĩu ĩigĩre igerio tondũ mũrimũ ũyũ ũngĩrora rĩ ndwagĩte gwĩtanio na ũrĩa tũraiaga igerio ũkona andũ nĩ mahĩtũka kĩgerio mũndũ nĩ anyita
no oka guthomithio kiria ekwagirwo guthomithio ngo ni engineering engineering ni mathabu maingi muno medicine e biology nyingi muno e chemistry nyingi muno erwo athome tondu tiwe wekire kigerio mundu ucio akenda kuingatwo na urari uhoro munene tondu ni maringata mundu anyitire da gota kwaria go construct sentence imwe correct ya gibugu ekire na kigerio na gikuyu ona ni gundarigago it was angikondu gota kwandika sentence imwe ya gibugu na wanyitire iri then it means inyu tondu mwe college ri na ni murareheirwo arutu acio magiaga e na gutirio ndu moiri mwakoragwo mukigerera moritu mahana atia kitu kimwe twekaga ni ati ni twigata arutu ingi tondu taru ngo ni veti na ri ni course inyu mu ni course ndi niguo kwa ukona ciana ni cio ka ciana 48 na makarike mari andu 50 forte acha que eu nem mais gatiru me aí a coiro de o que eu atirei para o mundo mais atirei que guni negou haya turathi na mbere na kwaranĩria na Professor Njenga kuma ZTech na arathi na mbere na gũtuĩra bata wa gĩthomo na turathi na mbere na nĩnjũĩ kũrĩ ũndũ ũngĩenda kũũria kwĩna makothi nyingĩ thĩinĩ wa ZTech kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩkorwo ũgĩthoma na rĩu rĩereke twambe tuoe thimũ na no ũrie maũndũ mothe ma gĩthomo na nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra na Professor reke twambe tuoe thimũ hello wajohi wajohi ũciana wakĩgagaine mwana wa peto nyerĩ ũrĩ akuo ma sista ndĩrĩ ũkuo wĩ ũrĩ ũkuo kĩgagaine gaciana ũru no tũrona kameme tv twĩte nĩerĩ ahotani bũrũri-inĩ wa kenya eha mũtumia kiugaga rĩkĩra matuitia rĩakuo na nĩ akũgaithia paris nĩ ma nĩ switi yakwa nyendete ndageithĩka mwagaithie mũtaaramu ũcio ndageithĩka nĩ wageithio nĩ wanjohindageithĩka kũndĩra kuga rĩ na ngwĩra nĩ wageithio nĩ Dr. Ngeci warĩ andacio ĩno rĩu nĩ ũrĩa ngwenda kuga ũhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩ ngamba ngakenio nĩ ngabana wa kũũra mwena wa Mũrang'a atĩ nĩ agwĩte ciana cia maire irarekirie kĩgeranio gĩa KCPE rĩ ciateithie cukuru na nĩ ũru mũno gũtuĩka mũciari angĩkorwo nĩ marĩhĩirwo mbeca iria nyingĩ nĩ thirikari rĩ nĩ wega marekererio mathiĩ mathukuru nĩguo to niĩ njũĩ mũciari kĩrĩa angĩgaĩra mwana na gĩthomo nĩguo koguo no njũrie thirikari mũbũrũri ũcio ũrĩ na mwana ta Mũrang'a kũndũ guothe bũrũri-inĩ rĩ matuĩke gwĩtĩkĩra ciana cio nĩ ithome nĩgetha mũico-inĩ rĩ makarĩra maciaro kinyĩra yo ũngĩithĩria andũ a kiugo-inĩ tũikare kameme tv wa ngeci thengiũ wa njohi reke tuoe ĩngĩ mato wa ngeci kũhana atĩa kũhana atĩa wa ngeci gũtirĩ na ũru ĩĩ ndĩiguo wa njohi wa kiugo-inĩ kũra nĩ ũkire ngeithĩria mũtaaramu ũcio nĩ ageithĩka na angenia mũno na gũtuĩka ndakorera thitima nĩ cikũrĩte ndakorera akĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩguo na ndagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtaaramu wake ũhoro wĩgiĩ gũgĩthomithia ciana citũ nĩguo rĩu hakwa reke njuge he kaũndũ ndĩrenda kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa ĩretwo nĩ 2663 na ngoria atĩrĩrĩ korwo no ũhote kũtarĩrio wega 2663 rĩ ĩkwambĩrĩria atĩa thaa ici na ciana ci class 7 kana ĩranjĩrĩria kuma rĩ nĩ egũtwĩra profesa ĩni na ũkĩngĩithĩria andũ othe mũno nginya ngura wa thĩke arĩ o kũu thĩka nĩ egaithĩka ĩni tithia thayũ mwana witũ thengiũ mũno ageci ndiũka hena thimũ ĩngĩ tũge nĩgetha tũcokererie hello hello hi tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ mũraria na Charles Wanyike wa Kimani kuma sabasaba kĩgumo nĩ kwega kĩgumo gũgũtiĩ na ngũrwe aria na Professor Njenga ũyũ Professor ũhoro waku ndĩ mwega mũno tũrakena mũno twakuona twagũthikĩrĩria ona niĩ ndĩrakena nĩ inyuĩ gũthikĩrĩria kameme ĩna nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnena bata wa gĩthomo mũno nĩguo mbere rĩ mũbango ũyũ wĩkuo wa ũramĩta nĩ 6 ĩretwo 6K nĩrora raini hanini we
Neguo ni 2663. Nibu igu tehena mutumia weho gire tia siya nasi yake kana aga giri ya siya nasi yake kegani gedo mokia goma. Neguo neguo. Odo shio ni hako igiuga mutumio shio ri. Neku rori te neku agome nyo. Neguo. Na gedo mokia ugetu tuwa roma sinani edo matare rio neke kiu haswa. Neguo. Odo shio giri. Negi. Reke tu joker ye gavana mwangi wa iri ya gano wa Muranga. Neguo. Niodo wako hena sekishira hena kasia pasare. Kore mwana orea ote hotete kana family ite hotete. Neguo. Wa mwisho tule. Mkinyiri wa ukameme kameme ture kameme TV. Neguo. Na reke tu geidye majore terida wa Muranga eriki kamada wa kemani. Neguo. Tumwere nyitere wa Muranga. Thank you. Na congratulations tu gavana mwangi wa iri ya niodo wako zuro deputy chair. Neguo. Neguo ni igua. Asante sana kameme tule. Haya tushokine nigetha turekiririe na nigetha twaririe uhoro wa githomo fata wa githomo kuri andu nginyare tondu mwina courses ni njo mwina kothi nyingi muno no ni gutwaririe uhoro wa 2663 na ona ajira nguhe nigetha tuigire atiriri ni kothi iriku ciguthomo na muno muno ti andu toni andu ni mararikirie form 4 na andu aria bado mangienda guthoma ta ithwi na me wira me biashara ini ciao magithoma kothi ta iriku twambiririe na kiuria gia 2663 odomwe ne ati Adu maredo majiririe miaka ya nathari, madhii miaka ya primary, madhii junior secondary, madhii senior secondary, maime hau, madhii universities. Na lidi ya liyode, ilikuli adu maroli ya todo siya na si na 844 si uokate. Kiri ya guweka siyaba giririo kuma kila adhi kia bere. Sigadhi iti dekaete. Sikiehetagia ginya area me mwisho he mwaka magakorwo area magika naye magika adu no madirikane kuhinde kwa na double intake na double intake ya university sio kile tondu riria twaninaga uhoro wa githomo kia 7 years in primary school kuri aria ngimokaga class 8 kwoguo me hindi mekire atia manyitanire rĩu indo icio cithia itindikĩtwo nginya kanjo ndĩngĩenjio gatagatĩ-inĩ nĩguo yambagia harĩa yanjagia thĩ nĩgetha ĩgathiĩ ĩtindĩkĩte kwoguo andu matiagĩrĩirwo nĩ kũmaka mwana ũrĩa wĩ 4 egwĩka 844 ũrĩa wĩ wanajirie na 844 ekũrĩkia na 844 ĩkanjĩrĩria kuma kĩambĩrĩria ĩtindĩkĩte nginya marĩkia manyita twambĩrĩrie thĩinĩ wa kothi iria mwĩnacio mwĩna kothi irĩkũ ithuĩ twĩna courses nyingĩ ũndũ ũmwe nĩ atĩ tũkoragwo na degree programs ikumi tukakorwo na diploma makĩria ya 20 degree programs iria mwĩnacio nĩ cia kĩrĩa tũkoragwo na business bachelor of business administration tũgakorwo na bachelor of purchasing and supply chain management tũgakorwo na bachelor of business and information technology tũgakorwo na bachelor of science in health management tukakuwa na bachelor of accounting Nikuwa. And finance tukakuwa na bachelor of science in hospitality management tukakuwa na bachelor of international relation and diplomacy hiyo ni course jetu tura introduce tuna bachelors of economics Nikuwa. And statistics wow. Ni programu jeru Nikuwa. Na ya mwisho fiu ili atura hiruo marua mako heana kuma kwa commission of university education ni bachelor of arts in education wow. Na nitukwenda kuligiriria ndumo kenegera tumathomithie maundu mau mothe na nituri diploma programs makiria 20 twina certificate programs makiria 20 na modu eka certificate no eke diploma niguo oima diploma eke degree taru no nyende kumenya atiriri kwina ciana nyingi muno cigukoro cikigira iria ciaumire form 4 ni mukaga muka tondu kuri andu matari mamenya kothi iria megwika moka ni mumataithagiriria riu ri nigetha twike uguo ri mweri 20 na ithatu mwaka uyu mweri uyu niguo twina career guide day tukuheana career guide thiku ithatu Mweri 20 na ithatu mweri uyu. Mweri uyu. Nigetha ciana ciuke tucirute tucionie kiria cimagirwo niguika na ono ngorwo tutire nakio na ke university ingi kana riri ni tukumera. Niguo. Kogo kari egukoye free. Wow. It will be an open day. Ni mukumera in the press. Nigetha moke tumarute na tumonie kuma guide. Niguo. Ni kari iriku ingi grade iria wanyita ri tondu wanyita C plus ino ri na cluster yaku ni ino ri. To taru kiria gwikaga muthoni. Niguo. Mundu taru angienda guthie gwika bachelors. Niguo. Of information technology. Okuri kwa C plus. Ushoke ulikwae English na Kiswahili. Niguo. Ukorwo hitukite na ukorwo hitukite madhafu. Niguo.
ugekorwa tari urenda kiruta diploma ya computer science ukulikuwa mathematics yuko na D minus ushoke ukorwa na gethweli kana gethugu niko kugo maundu mau nimo tugakorwa tugithomithia andu ugwa ni mweri 23 mweri uyu mweri uyu na gutire marehi gutire marehi ni open ni open ikaina nyimo na kumaru cini nginya hwaini ugoka ugo niyo kiria cluster kiria wanyita kiria wanyita grade yaku gutire bururi uyu he nyamwira thondekirwete go Kenya National Qualification Authority na watho wa bururi ni ati mwana na ngianjiriria craft kana ajiririe artisan kuria the view mwana ucio no athome nginya ke PhD niko no horo ucio ni horo wa goro muno urokire bururi uyu na kogu gutire mwana wagirwo ni kwirwa ati ni aragwire ati ndagitwika kindu kogu nginya ni maragwire moke gutire mundu tangika undu thini wa bururi uyu kogu moke mone maudu maria magithoma to na itukumera kana ithin consistent rahana kana sutirahana no uke uthomithio no gaidwo na tukahana horo ucio tuhu niguo na kogu no twende andu moke daicio moka niguo akoro 90 ona rio nituroyana kwi 90 right now nituroyana intake ya January niguo na kogu ndandihingitwo niguo na kogu mundu ungienda guka ZTech eke either diploma programs kana degree programs kana certificate programs ni welcome na we'll give you website ine yitu website ine yitu www.ztech.ac.ke nekuona programu ile sio that we na sio niguo one ni courses ile twi na sio niguo one ni ile ko agika na ithwe kuringiria gwitu ni ati mundu ndakae guikara muci akuka ndahitukite niguo tondu KNQA irathondekire system no kile marekire ni kugania githomo ongo weka artisan ugakorwo ni one course unit Nikuwa. Kana two Nikuwa. Certificate ni course unit inya diploma ni course unit ingi 10 degree ni course unit 15 masters nginya PhD kogwo gutire mundu utena mweke wa guthoma na ndirona ha hena nginya tangathi gutire ona atangathi ni turi netu tutaga ndu utangaga niguo tariu the journalist of the year wa ZTech I mean wa KTN niguo ali arumi nayo wa ZTech University kogwo nitu tuthomithagia uhoro wa kwa ndirenda tukorwo tukirikiriria professor Jenga na nigetha waririe mushiriki ugo kia muisho kamera na bemwe umwire uhoro wa wigi githomo Leo kedo kile ingienda kwariria ciari na ndimere na ndimaringiririe ni ati mwirutire icia na cito ithome tondu ciana ingithoma bururi ni kuthiuthia na mbere niguo wakere andu ni matige guthomithia ciana aga wira ukerwo githomo ni giatu gutire hindi githomo kire giatu ikagiatu niguo githomo kitura ki kiafata na gihutura ki kiafata na mafururi maria mothe wonaga mathiete na mbere ungirora bururi ta Singapore uroe bururi ta Finland uroe bururi wothe wathi uri uthiete na mbere kindu kimwe ungiona utiganu wao na waraia ao na raia wa kundu kuria utathiete na mbere ni ati raia ama bururi mau ni makoragwo mathomete muno niguo na ni kingiringiriria mundu wothe ni ekirire kinyi mwana ni athome ona ngoro ni ndana nyita C plus niguo ni atwarwo eke course niguo ari ke gweka course iyo ni ongerere niguo tondu githomo ni kihingurito bururi uyu riu uria kwatuika ati mundu agwa no athire India niguo gutire kindu gutaheanagwo universities ni ciingihire colleges ni ciingihire na kogu gutire mundu utena mweke wa guthomithia mwana good riu ri kuri andu marayo uri atire mweri 23 ni wagitwirira githomo gia buri ki andu aria marenda kumenya kiria marenda guka mweri 23 thiko ithatu gia buri ZTech ikoragwo ku ZTech ikoragwo ruido exit 12 on the Thika highway umete na Thika exit 12 nigetha uke ZTech mundu oimagira exit 13 umete na Nairobi ugathiururuka ugacoka mwena wa highway ya gucoka Nairobi ukoimira exit 12 kana kaingira ruiro town ni kuri ifout wona nitie wega uri oguthie ZTech niguo waingira ruiro uingira ruiro town uhiane to guthie na Thika uruge ruiro wa ruiro utana ruga ruiro wa ruiro
Odiyoruke. Main campus niyo kuga krona gido. E ne kuga krona. Eo eru iru. Mukarago na branches iki ko. Ewe getu krona ni Zite College. Niguo. Na Zite College jibo midagiya programu ishia ishia diploma. Niguo. Na certificates. Niguo. The otherwise university campus. Ito nemewe. Niguo. Nitoa shoki ya gado muno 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 professor niyo doaguka.